Ona gũtuĩka ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri wa Kenya, kwa ihinda iraya mũrĩmi akoretwo agĩikia makaya nĩ kunwo guoko gwakinya nĩ thogora na matua ma nũ ekwenderia maciaro make, bei ya thĩ ĩgĩcũngĩrĩria arĩmi aingĩ gũtirania macembe na gũcaria ũboco na njĩra ingĩ. Ũmũthĩ arĩmi aingĩ arĩa marainamĩte ngoro marĩ na gĩtũmi gĩa gũcokia mwĩhoko thutha wa mawatho marĩa marutĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri makĩria mũno akĩrongoreria ũrĩmi wa iria, macani na kahũa. Akĩambĩrĩria na thĩna ũrĩa ũgũmĩire arĩmi a macani, mũtongoria wa bũrũri nĩ athĩte ministry ya ũrĩmi ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna na wabici ya mũnene wa watho gũkinyanĩria watho wa ũramati na wendia wa macani wa mwaka wa 2019 kwa ihinda rĩa ciumia 2, na oho kũria kanjũ ya macani gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra wendia wa macani ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya mũnara. These regulations include establishment of the Green Leaf Pricing Formula Committee to determine the formula for pricing of green leaf. Na kuona thĩna o ta ũyũ noguo gũmĩire wendia na ũgũri wa kahũa, mũtongoria wa bũrũri oria ministry ya ũrĩmi kũrutithia wĩra mendekithia ma kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombĩtwo mwaka wa 2016 nĩguo gũthũrima mathĩna marĩa magũmĩire ũrĩmi wa kahũa arĩ hamwe na ũrĩa mangĩhota gũkorwo makĩrĩhwo mbeca ciao na ihenya. I have directed the National Treasury to immediately operationalize a 3 billion shilling cherry revolving fund within the next 30 days to cushion farmers from delayed payments and enable them to access finance to meet their daily cash flow requirements while awaiting payments for their produce. Na kũrĩ arĩmi a iria, mũtongoria wa bũrũri atha ministry ya kĩgĩna kũrekereria ciringi mirioni 500 kũrĩ kambuni ya KCC kũgũra iria, na oho ciringi mirioni 575 iria igwaka iganda cia KCC kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na Nyandarua, na nĩguo kũgitĩra mũrĩmi kumana na thogora mũru wa iria, athana kũgathĩkwo kwa igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 16% kũrĩ indo ciothe cia iria iria irauma nja wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Our farmers have continued to get high milk yields. However, due to the excess supply, they are receiving very low prices for their milk. Mawatho maya makĩoneka gũtũgĩrio kaunti-inĩ iria ciũĩkaine na ũrĩmi, Gavana Mwangi wa Iria akĩanĩrĩra kweheria cira wake na kambuni ya wendia wa macani KTDA, gũkũ mũnini wa gavana wa Kiambu akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo arĩ kĩguni na gũcokia mwĩhoko kũrĩ Akenya. Ũhoro wa ũrĩmi wendaga kũrorwo ta mũgathĩ kuma harĩa ũrĩmi-inĩ nginya harĩa kahũa kau gakendio kana indo icio cikendio, ũnyitanĩtie maũndũ macio mothe. No nĩ tũrenda kwĩra ministry ĩthiĩ kũrĩa iria rĩu rĩroima, ĩmenye powder ĩyo ĩroima mabũrũri marĩkũ, tondũ matiroima mabũrũri marĩa maratũ exportera iria rĩu, maroima mabũrũri ma Europe na kũrĩa kũngĩ, Australia na kũrĩa kũngĩ. Ihinda-inĩ rĩu, rũhonge rwa wendia wa macani KTDA nĩ rũrutĩte ndũmĩrĩri rũkiuga nĩ rũkũnyitanĩra na honge ngũrani ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri endekithĩtie nĩguo gũthondeka mawatho na mĩtaratara ya wendia na ũgũri wa macani bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agacĩra kĩmũhuko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.